Nasema ni sheria ya nchi. Na hiyo sheria ya nchi Guku ni mucini gwa Peter Kamau ituraini ria Kabatini gicigo-ini umbunge kia Bahati kuria aikaraga na mutumia wake na ciana ciao 10 indi imwe arakorirwo akua thutha wa kurwara na kwaga kwamukira urigiti. Tugikinya guku turakora maabitha a ugima wa mwiri magitariria Kamau bata wa ciana ciake kwamukira njanjo indi Kamau akerwo makeni ati kuringana na witikio wake gutire mwana wake ukwamukira njanjo o yothe na gutire uri wamukira kuma guciarwo. Ciana ici nĩ igai kuma kũngai. It is a prestige from God. Gĩkĩ nĩ kĩrathimo na Ngai angĩkũhe kĩrathimo mũthee no nginya ũgĩtungate mũkĩra. No korwo kũrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũramĩrora no kamĩhe ndawa ĩnyoroke. Ona nguga maheo ndawa manyoroke. Koni irio goka nacio ri ona ni ungiakorwo undeithĩtie makĩria tondũ matingĩnyorokio nĩ ndawa nĩkĩ makũnyorokio nĩ irio nĩ ũguo hana kana aya mahana mũndũ wothe ri. Ona thengia wa maabitha ya kuiguithia Kamau bata wa kuhe ciana ciake urigiti, Kamau aramaruka na icibao kiheri cia kiririkano akimaiguithia gitumi giake gia kwaga kuiyukia urigitani. Na rĩu tonda tirio ri ndamuhe ciaki nĩ irio ciaki nĩciongagĩrĩra mwĩrĩ hinya ona wekĩrwo glucose ũkĩra rĩu we thaici na hinya kũngira ndũrĩ na hinya ndikona hinya gũkĩra tondũ we wĩ mũndũ ũmenyire acha ona korwo nĩ aya rĩu magimara rĩ megũkorwo marĩ na hinya tondũ rĩrĩa ndĩna ori akorwo nĩ harĩ magũkorwo no rĩu ndawa rĩ ndagatirio ngakuga ndawa ndĩrĩ maandĩko-inĩ tondũ ndawa ĩ maandĩko hatirĩ ndũkaheni andũ aya makorwo marĩ ira thutha wa ngucanio ya ihinda Kamau arega ciana ciake ciamũkire urigiti indi maabitha a urigiti mathing'ĩrĩria ciana ici ciothe iria ni hamwe na mwana wa mĩeri 2 no mũhaka mamũkire njanjo ũndũ ũrĩa ũhanĩkire mũgarũ na wendi wa Kamau. Ngai ũkũĩ ona ũtarĩ ũraramĩka ndaini ya mũgũciari Ngai akoragwo akũĩ na thĩinĩ wa njĩra niĩ ĩmwe nĩguo ciugo cia Ngai ciarĩtie atĩ Ngai akũĩ ona ũtarĩ ũraramĩka ndaini ya mũgũciari angĩkorwo nĩamenyete ũguo rĩ thaici nĩguo kũrigwo nĩ ni angĩkorwo nĩ njui na ngĩciarĩka rĩ na akanginya hau anginyĩte amenyereire rĩ nĩkĩo kĩratũma thingĩhoka maũndũ ma mũndũ wa gũkũ thĩ. Ona thengia wa ciana ici kwamũkĩra njanjo ici na mwana ũngĩ gũthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ, Kamau akinyĩrĩirie gũtirĩ hĩndĩ wĩtĩkio wake ũkamwĩtĩkĩria kwamũkĩra ũrigiti ona kana kũnyua ndawa. Ndanyua ndawa ndĩngĩrĩo nĩ mũtwe ũgatiga rĩ nĩ harĩa wĩtĩkio waku ũkinyĩte hau nĩ harĩa wĩtĩkio waku wakinya na ndakũonagio nĩ ndawa na nĩona wĩtĩkio Ngai nĩwe ũhonagia no nĩ nyuaga ndawa na rĩu ũragĩcinyua ciake angĩkorwo nĩ Ngai ũkũhonagia na ũragĩcinyua ciake Ngai nĩwe ũhonagia na ũracinyua ciake ndawa nĩguo cingirĩrĩrie ruo irakũgirĩrĩria ruo rũrĩkũ angĩkorwo nĩ Ngai ũgũkũhonagia kũgirĩka okorwo mbũri nĩ ũramĩhe ndawa ndĩkagirĩke ndĩkakũre rĩ mbũri ona to nginya ndĩmĩhe mbũri to must ndĩmĩhe. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma wadi ya Kabatini gĩcigo mbunge kia Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.